Illuminati nta mwana wa Freemasons. Understand? Nita branch ya Freemasons. Wewe waigirete Freemasons. Muthuri riu ni ucio ni iguru muno. No riu mutigwetikirio cooperate urathuri ma operataga. Atumia mari mwena wao. Mu cooperate atumia. Tajira atiriri. Tondu tutire turahona kaciru witu. Tondu haha hangi uguthiete wega nginyoke wina Marlboro no kiruta wira ri. Uguruki uyu waingira biashara. Riu ni besha ndiretha. Okay. Riu Marlboro da dependa na mushara. Riu de biashara ni ciakwa. Wonio ni ugutonga. Ndorio ni ngutonga. No riu ri biashara ino niyo wanjia uguruki uyu wakwa Ngoma. Hau niho riu maundu mathukira. Na ndacimena mutumia ora tuga mundu akunyita guoko na ukuonia njira reke ngutware hetigikara uguo reke tuthinao China reke tuthinao kuna mugaitwaro agakwira thiri riu mutumia ucio no enturikaniriye nake itho ndwarikane akigurukire ni ndakimura muhunja njirie ndimwire ni still no makite kairitwa ria Jesu Kristo ri hinya atia no riu muhunja nake ni okane ahoera gwakwa wira-ini no ni arega kuhutia kinya kira tumuheire anyue atana hutia ri what was the motive woigira niki tiga riu gwetha mbia ni wathiaga wira kana ni ndathia wira no riu naguo wira ndirathie ri hari undu wagiro ni ku understand he roho twitaga roho wa Jezebel ucio na wi Bible-ini yes roho wa Jezebel ri ni mundu ra u control mundu akunyitete ogingo we ndwegaruraga ucio ni okugaruraga ucio ni okwiraga ihi waikara haha etara thunguma ukore ki haha no kura kurathio ni oguthie riu we ni wararuta wira wothe ni warathie gwetha indo ciothe no aragura ikira maroria kirehage riu nanie magiuka ri akwa ni cia export gakioho na tuka twakinegera shipping company ni employee waku ni employee waku ogwo na rimwe nduthia wira tene no ina macabi makuhingura wira trustee riu kura muciere mwiritu wa wira thondeka ciana na ithie cukuru riu naniere gaikoma nini gaikira mathaa macio turamburu turigaga uruta wira ri ni urutaga wira ri no kurura na we na mbeca nyingi na tuthiro no kihanga taureke ngurio ndumwe angikorwo ni mawe wi kundu factory ri na utie twakwa na kavuti ri ni ro ri kurutaga andu factory mekira kavuti andu ni matiga gwitua ya utira wa witura wina wera utio ni urori kurutaga so anyway tugakuona nduka-ini yaku tutirakuona nduka-ini yaku tutirakuona ukihanga tutiraigwa ni uthira kugira indo no we nacio wina mundu mwega muno wa wira wina mundu mwega muno wa wira onake niwe akunyitete oguo riu mutumia ucio ni ura ndeciragia up to date ni ati uri andu arithitie ri ndu handa mukirire na ngira ni hakumukira ri we ni avangite to ni oi thiko ici ndaheo nyinyi thathatå ndahota kwa kuhingia koguo ndahota guthie na ndagithira mioyo ni acoka riu nie ndanie ri ni ndirahanga gwetha Ngai ni kurathi no ndirahonoka ni ukuoyo we rekoro tangitwaro no urago kana umagario kana wingerio andu ni ukuoyo tutanatiga tutirenda twambe tuhonoke tondu ni turenda gutha ni turenda kuigua ndahonokire tutire turakinya kuhonoka tondu ni uhoro uyu ri ni kuigua tuiguaga tukite hatukerwo tukahitukirirwo uguo nginya ni aini amwe tukona tari ithako ndui kotha mugikuyu ni muhuthia muno nake muikuyu ri ni gwitue tuaga ati ndaramenya maundu maya meku aingi ni moy angi mana twaro kwago kinya ni aciari yao na aciari ndimeraga ria wakauma kwa mundu muguhonokei tarikana ciana ciaku iria watwarire kuo nao marute hau niho tuma tarikana andu aria watwarire kuo nayo macoke tauni ya my brother girlfriend yake andu ake ciana ciakwa aria watwarire ri tamarika nao macokere tiga kuma we wika atiriri Wanjiru ugutwara nginya ciana ciaku ni we ithuĩ nĩ twathiĩte Jesus ithuĩ nĩ twathiĩte nego twathiĩte haya rĩu tucoke harĩa ndathiĩ Uhuru Park yes ndĩna gaskati ka pink na blouse ya light no ndũgũtwara mũndũ atwarwo na kũu kana akue kwĩ mũndũ ũkuire moko-inĩ maku ũramũtwara ũkĩmwĩra rĩu gũkũra gũthũkire rĩ no nginya tũthondeko no nginya twĩvange no nginya tũikare tũĩ kũrĩa ũramũtũrĩre witũ huana no nĩguo nake my brother rĩu ena thĩna tondũ my brother arathiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ handũ ha kwĩyona rĩ akona mũragũri ũrĩa akona mũndũ ũramũthondekaga akĩnjũria mũndũ ona ti nake rĩ aingĩre gĩcicio-inĩ gĩakwa atĩa kumbe o kũrĩa wathiĩ andũ amako mahetwo wĩra nĩ Ngoma kwĩ agency cia Ngoma na agency cia Ngoma wĩra wao mwena batara nĩ gũthiũrũka kinya mone nĩ waingĩrana ũrĩa marenda rĩu nawe Ngai akwenda Ngai no ekũhotanĩra na angĩkorwo ngoro yaku nĩ retha Ngai no ũrĩona Ngai
Uhuru Park muhunjia ne aria auga mutumia ora na skirt ya pink na shati ya blue neroke hadi muhoere honoke ne ume kwa ngoma cio niwe wihuriti indo nduka-ini reke ngwira ni ndorire ndiathire kuhoero ndorire ngitingira ngari yakwa kwanza igo da driver ga Alfa Romeo ngithie start gari giora gerigano nyuma na my brother my sister in law all the ciana gerigano nio ngithie ngioka Helsilas Avenue gerikana ndatiga andu akwa ngigarura ngari ngicoka guthiwika atia kumetha kumoya Alpha ngikora crusade ni guthira irathira muhunjia erire Ashas ucio niwe ndirenda murehei Ashas mokire makigua iguru gitwarwo muhunjia akijura why are you running away from me? Did you do what I told you? Did that woman ucio urari mugurukire ithe ndirahonire na uracira worora ku ugithie ku kwi Ngai no akijandi gukwariria haha tondu muthe nwarega kuhonoka ici namba ciakwa cia thimu uthi uhurire thimu rucio thaa ici niguo ngaria nawe nigetha umenye uhonokio wina bata utigetie thiku imwe uhetukwo nawe riu kindu ta thiku igiri uguo ni akwira uguthie no riu muhunjia nake ni aramenya riu ndamurogwo ndiramenya ni aramenya kila kitu ona ni anjirwo akejani ndigukuhoera ringi kuhoire nganoga riu uthi unjarie rucio na thimu rucine rucine riu ngiuria atiriri thimu ici igone kwa coin box riu thimu ici ya coin box ngithie njikire coins ithire ri ngithie KCB Service Center ngietha coins nyingi ngigua na gakabu regatha ciathira ngathie ngikiraga arafu akirige kinjira nduthikura maito wanyorutaga wira umuhoe thimu uhuthire thimu ya thungu ayo uhure thimu waririe muhunjia ngithie ngihoya maito aria kwa thungu maito aria kwa thungu ni kwa kwamite ngithie ngihoya maito thimu akinjira uhure na ndugaikare muno twaririe na muhunjia ucio over 1 hour akihunjiria akihoera na akinjira nie ona ndigukwirwo honoke no ndagutigira Ngai tondu ri kundu guthira ndukura na before thiku icio uheto ithire ndomya ndamuhe gastori gakwa before thiku icio uheto ithire ni ukoro honokete akijia roho wa Ngai kuma ndagika ino roho wa Ngai no ambiria kuruta wira thini wa maisha maku na grace ya Ngai ni gukuhonokia ngimera ni wega thengio amen tugitiganira uguo crusade Uhuru Park ni agithie ni athira ni ndoka ndaikara metha-ini hara ndaikarite ngiona kahandi bill karia no wageithio ni muheshimiwa Irungu Nyakera mwathani amurathime na the don ajira ni murata wakwa ratuthikiriria Kitui mwathani amurathime araigwa Kitui akamba kwigaruruka andu akwa UK makindumira atiri marathikiria testimony makenete muno mwathani amurathime na no agithio ni mwanake ugitwo Mwangi wa Embakasi West mena hau nana kiakwa maranjira ndi mugeithie anyway so riu ri ni ngikara metha-ini uguo ngeigua atiriri ndi mwihia igana kwa igana ndi mwihia na ndi muru ndi mundu muru ndi mwihia na ni no Ngai ungihonokia na njohere gicoka ngeigua atiriri ingihoya njire Jesu Kristo ingire maisha-ini makwa ri no ahonokie na nyume mehia-ini maya. Do you know ni ndehoire ndi office alone like this no rikana muhunjia akiuga ndagutigira roho wa Ngai ndari wika no ruo mothe ndikioi roho wa Ngai ndandigire ari nani ni ndehoeire ngehera mehia makwa to ndarealize ndi mwihia ngira Ngai anjohere maundu mothe na ngimurahe kambiriria kiero hau niho ndahonokeire ni ukuruta ithitu iria wikirite nduka ndahonoka piu tiga kuruta nduka riko inga ndahingire tiga kuruta ni wira ndahingire ni ndacenjirie maisha drastically ndire kindu kia ngoma agioka muthi auga giake ndi nakio ndire kindu ndatigwo nakio ona ki wahingire nduka everything ni maisha ndacenjirie pio 100% turn stock oko mitwara kwino ya ngoma ingekuheana ingegute let go kindu ndamenya ati kiuru no heane kindu ndamenya ni kiuru ni gute kana gucina indo ni gucino icinago ugacina igathira so anyway nego ndacenjia maisha riu ndahonoka ndarike ihoya riu ri ngiyuria haya by the way haya ni ndahonoka gishagiuria atiriri what is next ni ruona kanitha ri nguthie ku ona muhunjia ri gwetha u do you know karatathi karia ndonire igwa ndathire crusade iyo ndakonirio hau metha-ini iyo kahandi bill kau ngikoya ngikora kena namba cia thimu
ona ndiraga andu akwa aya turaruta nao crusade ndamera atiri mura print the handbills na namba cia thimu ndamacokire ku print ndamera ni namba icio cia thimu ciatumire ngona kanitha muthie mukire namba cia thimu handbills ndicio mwanengere mundu agathoma hena namba cia thimu akahura ngĩona namba cia thimu ngĩhũra ngĩmwĩra atĩ nĩ inyuĩ mũrena munjo ũrahunjagia kũrĩa sensitive na icoka ĩthiĩ Uhuru Park makiuga na rĩu to niĩ ndahonoka rĩ na ni ndehoera rĩ nĩ ndahonoka piũ makiuga na tũgũcoka twĩke atĩa makĩũria karĩ mũtumĩra twokĩte gwake nduka-inĩ ngĩmera kĩnjĩra hĩ we rĩ nĩ ũrĩ ngari ngĩmera makĩnjĩra gĩũka tũthiĩ tũkahunjie na ngihoera kuhonoka ri ndahoire ngira mwathani atiriri na nie wahonokia wanjohera mehia makwa na uhe maisha meru ni ngenda gutuika muhunjia. That was my prayer. Yes. Ndu no igwara mwanake ucio wayathi mwauga wina ngari ukatuka hunjie first day kuhonoka ndathire ngimoya buruburu tugithie ngara kuhunjia ni ngeje kuhunjia na hau niguo ndambiriirie ndu ngiacoka guthie training ngiacoka kuingira evangelism ngiacoka kuona andu akubundithia to igacoka ru ku guingira Bible school wega na guthomithio ni hunjetie ngahunja andu makahonoka ndathia ngera andu hii uchawi tunamaliza saa hii tukaruta icio ngoma tukanina ucio rogi wera ndahingire ndathire ngiona kinya Ngai na hingura mirango andu makihonoka andu magitigana na orogi na ndirakwira for truth andu mangihoya ona Nairobi ino itu kana ona icagi-inĩ citũ mĩthaiga nĩ gũthira atumia aya mathiũrũrũkaga ũtukũ matarĩ nguo na matarĩ iratũ acio nĩ kanyamũ kanini rĩu ũyũ nĩ master arabu rĩ tarĩu rĩ reke ngwĩre tarĩu ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aya moya Nairobi magũra indo ciothe Nairobi mekaga atĩa moka makaruta iratũ makinya tĩri witũ makanja kwĩta wao mũtanamenya mbeca iria ukura meruta ka nĩ cia pirates ka nĩ cia kũ nĩ moka nacio nĩ magũra indo ciothe na no kuoya maroya makioyaga akristo nĩ moke na manjirie kuhoya nĩ njugaga deal with red witchcraft, deal with white witchcraft, black witchcraft and green witchcraft. Na green witchcraft nĩ njerũ mũno ona ndari kuigwa ndari kuo. Green witchcraft is an additional irokire the other day. Jesus. Icio inya ucoke rĩu ũingĩrie maroho mangĩ ta ma Jezebel uthi ukihoyaga Ngai no egũtũhotanĩra wadi na principality icio mundu nĩ ekuona breakthrough yake. Haya ni ndakihonokire ni ndakenja gwĩtungata Ngai nĩwagira andũ arĩa gũtwarĩte kũrĩa rĩu nĩ ngũgĩra andũ akwa ngĩkĩgĩra my brother ngĩmera mena my sister in law my girlfriend yake then ngĩmera nĩ twehirie noguo twekire nĩ ũru my mom onake nĩ ahonokire crusade-inĩ yakwa no ndaingĩndwa mũingĩrĩtie kũrĩa ti ndamuingĩrĩtie no onake ona mĩthaiga yake no nĩ ahonokire so ona kwanyu ndũĩ no wĩna yona mwathani nĩ amahonokie othe Ngai nĩ ahonokia andũ aitũ nĩ matige gwĩtua irimũ na matige gwĩtua atĩ matiũra ndirauga nĩ moe ithitũ iria mahandĩte kinya kwao mĩciĩ nĩ metĩkĩre ithitũ icio ciake na magongona marutĩte nĩ metĩkĩre thakame ya Jesu Kristo ĩthambie ciana citũ ĩthambie mĩciĩ itũ ĩthambie mawĩra maitũ na Ngai atũrathime werũ to niĩ tarĩu niĩ by the way niĩ ndirĩ mũthĩni mũndũ agakũra ndĩ mũthĩni ũkone ahenania no nĩ ndathĩnire to nĩ ndatigire wĩra na igwa ndahinga wĩra rĩu ndirĩ kĩndũ ndatigwo itarĩ kĩndũ ni na ciana ciakwa kinya maitũ kuga nĩ twagũrũka rĩu ningĩ mwathimo ahonoka rĩ mwagũrũka gũtirĩ twatigirwo with nothing we started from zero twatigwo na nguire twena nacio mwĩrĩ nĩ kũhara kana nĩ gũtahwo nĩ gũtahwo kũhara kũrekeithie gũthũkia gũcina irĩ tarĩ njega ũguo ũkareke maũndũ mothe mathire ũgacoka zero Ngai yake ambĩrĩria na ithuĩ mũndũ aracokire zero yes no rĩu gũcoka zero ti ũru reke ngwĩre andũ nĩ metĩkĩre o ũrĩa tũkugĩte kabere process Ngai agũtware through the process nĩ wahonoka nĩ ũbatithio kĩbatithio kĩa maĩ maingĩ warĩkia kũbatithio nĩ wathoma kiugo nĩ wanyita kiugo akorwo wĩ mũhunjia ta niĩ nĩ wathomithio Ngai arathia agĩgũthondekaga nawe nĩ wenyihia mĩtugo ũrarĩ nao tene nĩ watigana nayo mehia ũrarĩ namo nĩ watigana nao andũ arĩa mũranyuaga nao na mũratinda na mũreka atĩa nĩ watigana nao we nĩ we separate ũrenda Ngai akũhũthĩre nĩ weruta kũhoya nĩ weruta kũrũgama na kiugo nĩ warũmĩrĩra kanitha nĩ warũmia ũhonokio waku Ngai agoka akanjia gũkũrathima anjia gũkũrathima werũ egũkũrathima kinya andũ mamake nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya Ngai anyume ona kĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩega niĩ Margaret Wanjiru ingĩhoya Ngai anyume na gũtirĩ kĩndũ gĩa shaitani angĩoka one gwakwa tondũ gũtirĩ I started from zero ndambĩrĩria werũ na ciana ciakwa tũkĩambĩrĩria hau
Ngai aturathima acio angĩ twatwarĩte makihonoka mũndũ wothe ndanona nĩ ndamuhĩtĩirie tukamũrehe akaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai o ũguo na Ngai agatuthondekera kinya kanitha tanyitirira hau tutanaingira kanitha yes andu othe aria ukurikurutite riu hare riu ringirida etire ka kenyita waingiria njaki waingiria omba riu ni gutuba othe metheini awamukira kira mutukure arafu ri kuri ukwira ahonoke tondu wa mutwarire agakwira we riu no urite makiria Nia nĩ njũĩ ũmwe waheira njire we ona merita ndatwĩta thirarĩ ũkorwo cokete kwĩ mũmaregire ithuĩ rĩu tondũ nĩ wakiuma kũra ithuĩ nĩ twoka kakathia nĩ ithuĩ twakwamũkĩra ngĩmera niĩ thikũ ithatũ nĩ ciathire ndaheirwo Ngai nĩ ahonokirie na ngoma ndakanyona rĩngĩ na niĩ ndĩ mũhonoku kũhonoka properly ndĩgũtua na niĩ am very principled ndĩgũtua ũndũ nĩ ndatua na rĩu ngĩanjia kinya mĩtungatĩre yakwa yora ndungataga andũ niĩ kinya mbeca ni ndiethaga mbeca nĩcio cinjethaga ndiethaga mbeca atĩ nĩgetha nyone ndĩna mbeca my perspective about money changed